Mubango uyu wa guthomithia na kuhe mbeũ njithi motaro matiganite utafanitio ni ndundu ya athuri a Gikuyu kuma gitaru-ini kia Mount Kenya na utafaneirio mwena wa GWAKA kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na atongoria ya muoroto munene ni gukura mbeũ njithi aria makoretwo ukombo-ini wa njohi hamwe na dawa cia kulevya na njira ya kumahe mathomo matiganite. Mwanywa njohi ri niki gikoneka mwi university thiai muthome na muhingure maitho manyu he munyui wa njohi including yourself okorwo no nyuaga wiyurie kuma ndambiriria kunyua niki nyonete mwikaniei oguo ithu tingitongorio ni njohi twi hamwe mwenda tuthare ruriri ruru maundu mamwe no mwaka tutige. Muikariri giti wa cira kiago ona gukiri uguo ritie mbeũ njithi gwithema maundu matari na kiguni muturire-ini na ningi gutua matua maria mangi mathondekera miturire yao. Bururi uyu wi moko-ini manyu ungigwa tucoke kuria twari gutire andu angi mangiurio tiga inyue. Mwena-ini wao mbeũ njithi moritie thirikari guthondeka mieke ya mawira kuona namba nene ndikoretwo na mawira undu uria ukoretwo ugicungiriria makorwo makirika unyui-ini wa njohi. Those challenges that we are facing ne kwaga support riria student aitu marathie kuhoya ite thiini kana kuhoya utongoria thiini wa ma university maundu ma internships na wira ni tondu twina andu aingi twina so many professionals maumite thiini wa Mount Kenya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.